Wacha ni mchezo bana. Mimi I don't care. Mimi nitafuta kazi. Na sifanyi hivyo because media is here. No. Mimi nataka mshenzi kwa kazi. Ni gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Buvi Sonko aking'ethanira na minista wa ugima wa mwiri Hatima Jevda na murugamiriri munene wa ugima wa mwiri Thomas Ogaro. Niambie hiyo. Kazi yako ni kuzunguka duniani kama tourist, mara London, mara wapi? Undu uyu ucungiriirio ni gutherera kwa motungata ma ugima wa mwiri thibitari-ini itiganite guku Nairobi, ona thengia ya thirikari yake kuruta milioni 58 cia kugura dawa. No na thengia ya gukorwo maya mauma mambura ma kuhingura thibitari ya ithimi mwena wa Kangemi, maundu macenjia na guku aya eri gwikora haceke. Wewe unaniambia hiyo. Kazi yako ni kuzunguka duniani kama tourist, mara London, mara wapi? And I'm going to remove you from that docket. Sonko arakaririo ni uria atumia aritũ marahinyĩrĩrio kugura thabuni o ũndũ ũmwe na ũnyihu wa dawa thibitari-inĩ itiganĩte iria irĩ rungu rwa thirikari ya kaunti ya Nairobi. Kumana na githagathago gĩkĩ, Sonko nĩ amũrire Veska Kang'ong'o ũrĩa nĩ minista wa ũtambũrũkia wa mahinya kuoya ithenya rĩu. Na kwa kaunti-inĩ ya Kiambu, gavana wa kaunti yo Ferdinand Waititu nĩ acokereirie gũkũ bũrũri-inĩ na kũrĩa cerete thibitari-inĩ nene ya Kiambu na ĩrĩa ĩkoretwo na ngumo njũru ica ikuhĩ ĩkĩrĩkana ndĩkoretwo ĩkĩgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Kũrĩa Waititu augĩte nĩ thibitari ũyũ nĩ ũkoretwo na arwaru aingĩ. This hospital was designed for a capacity of 320 inpatients. So far now we have 528 inpatients, an extra almost 200, and there is nothing we can do. We have to make sure that they are admitted. Waititu augĩte kwa ihinda rĩrĩ hatirĩ ũndũ mangĩka gũkũ akiuga kĩgĩna kĩao kĩa mwaka ũyũ matikoretwo makĩamũkĩire na ũguo ũndũ ũyũ ũgacangĩra ũnyihu wa dawa thibitari-inĩ ũyũ o rĩrĩ arwaru makoretwo magĩkoma marĩ aingĩ. They have to sleep, if it is even sleeping 2 or even 3. There's nothing we can do for the time being. Waititu augĩte gũtirĩ mũndũ ũgũtigithio wĩra na kũrĩa augĩte maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ matibĩtie kũingĩrio ũteti. This is not the time of politicking. This is a time whereby we tell our people the truth, that there's an influx of patients in this hospital and that is the problem. Reu Waititu augĩte marĩ na mũbango wa gũtigĩrĩra thibitari ingĩ 4 ciarĩka kaunti-inĩ ĩno mbere ya mwaka ũyũ thirĩte. We have a big plan in the county because we have 4 upcoming level 4 hospitals that are going to be completed by the end of this year. As far as we are concerned, I would not wish at all to condemn anybody, because I have seen with my own eyes, I have been coming here, and even the visiting doctors here have seen for themselves that there is nobody to blame. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ni njĩtagwo Wangui wa Mwiruri.